Good. Thank you muno nego thina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire na Inoro rucine tukurehagira na Njoroge wa Githĩnji kuma o thinacara cia rucine nginya thaa 3 cia rucine. Na wira uyu twambiririe mweri wa 10 mwaka wa 2015. Na wega kuririkanagia Dr. Kĩbico Ũguo ni undu wa QBE, Qualified by Experience. Ni twarikia kumuramura magatheti riu reke tuingire thiini wa ndereti ya Wĩigithia. Ndeto cia Wĩigithia na uyu ni umemerekia murihire wa Kang'ethe ndangiaria citherane amu wa Kang'ethe maundu maya ndamoi mwiroreri ni wakundeithia na ciuria aundu mwe na mawoni 2248 na baito SMS. Studio tuna CEO wa kambuni etagwo Silver Seed Properties, Mr. Samuel Mbogwa. Ni watu na kithini wa studio. Bona Mbogwa mwega rucine. Good to see you, ne kwaga muno. Gutia na uru horo. Ne kwaga. Ngeregeita kuria Marindi. Kuria Marindi. Oh, miana ya biashara. Neguo. Good. Mwakinyire wega. Ithe ndokinyire wega. Na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa thabari njega. Neguo. Riu gori ri Silver Seed Properties yambiririe ri. Tomia jetie mwaka wa 2018. Yes, 2018. Koguo kuma July mwaka uyu niguo turatonyire mwaka witu wa gatandatu. Koguo tukoretwo thogore-ini kahinda ka miaka igana 5. Miaka 5. Ni maundu mariku ukenagio ni mo ukenetio ni mo uikagia maitho na thutha ukauga yes Data Silver Seed Property ni ndahotire ku ni ndemukenu ni undu ndekire ni andu ndateithirie ni mundu ndagucirie mundu ateithikire kwa hinda riu Mbogwa. Kwena maundu kadhaa no ndo wa mbere ni ugathio gakora mundu uteyiraga no hota kugura kana kwigwatira kindu wi no hota kumukinyithia makinya maria mabatie na agakorwo ni mundu urahota gwika atia kwigwatira kindu angieta giake. Kaundu ga keri kwena andu makoragwo magicaria uikaro na no wamenya ingi mana iyo bia cio cikora angi merora ya magagitutumira bia twe brother cio na sister na bia cio cigeka atia cikora ugakora no wahota gukinyukithia mundu ucio makinya maria mabatie na agatuika ne indo ciake ne ciatuika cia kurira na agiuka agacikora. No anga ugikoragwo wika kwa Silver Seed Properties. Kwa Silver Seed Properties ndire wika twina timu na ni timu nene, timu ya andu matanyihire 30. Na tugikoragwo na CEO witu wetagwo Madam Ferista. Tugagiuka tuikurukite uguo ina madam uria turugagira cai. Neguo ni wega uguo ni gwethera ona kawira ga kuruta. Umuthi ukwenda tuthie ku Bwana Mbogwa. Umuthi wambere ngwamba gucokeria mwiroreri ngatho tondu ria muico hindi ria tweregaina na tuokira tukiaria uhoro wa mugondo gwitwo Baraka Fayo. Na twakiwaririria in rank muno ungiririkana na andu nimatwikire guka ta muthuri wetagwo Musiri na magiukira makiigithia na tondu twaragia hindi ya uhoro wa broti citigarite broti 40. Umuthi ndigwiciria turaria uhoro wa 40 turaria uhoro wa kindu ta kibao. Koguo umuthi ingiona andu twendie mahure namba ite ya thimu area 0711 082 223 ndimecokera 0711 082 223. Koko ready atia ku mugondo cio turawendia 200 ma 20 tometaga clearance sale mugondo na guthira urathira ucio. Koguo tungiona andu kuma 20 mugondo cio tutigukorwo tukiwaririria ringi gikaro-ini giki. Na tondu muthi ni muthenya wa mwanya muno na wa bata muno ri koigua ati Mbogwa ni wewe studio mathaa maya ma rucini ri ni ukuheana kaofa kaofa na tuheanite andu aria macerete gwitu wabici-ini mugondo cio turendagia kuma 250 na onawe ungiona handu advert gwagituika ni clearance sale ni umenyaga he andu megukigwira tondu kuri ona mwiroreri ni ahamenya gurite na 200 ma 50. Riu ofa itu muthenya umuthi ni 200 ma 20 na ni wega njerethere mugondo cio hari uri we along Kibandini Masinga bypass. How no mama tuwe the first junction, the second junction on your left. Yani tutonyaga nayo tugathie nayo nginya handu hetagwo Msingini kuma farafara-ini ya Aramie nginya mugonda-ini ni mita 300. Mugonda itho tukoragwo twirigite ngiuga mita 300 that is a walking distance. Ona ni ukuhota ugianira hanini ukuhota kwariria mundu iki we farafara we mwana uri ungi. Mugonda ucio na thitima mai mario hau mugonda ucio ni muirige ni twikite kindu gitagwo value addition ta kurenga bara. Koguo atonya haria mugonda-ini
wena kamabu gaku ndranidi guthiururuka mugunda mugima kwenda kumenya haria ke mugunda waku ri uranidi kurora na bara ithe ndarakimenya uria ukamenya yabako uhutetie kabara gaka kana gaka it is well marketed uguo kwina maisha na kwina andu ona he umwe muigithia witu wanjitie gwaka good kuguo ngethia hu ni ugukora nyumba skeleton irathia irathia na mbere uguo miakira ni mihuthu material cia gwaka mafundi miakira mafundi ni kundu kwina andu no ngigetigira ati to nginya ambe wake gathito ni mbia gukinyiha hena ni ibo hu ni gukuigira ki tuindo twaku aya mbeca ici mundu arariha atia mundu no arihe cio kahora BC no arihe kahora kuringana na uria tukuiguithania no kawaida twambaga gwitia deposit ya 100,000 icio ingĩ tugakuhe mĩeri 4 nginya mĩeri 6 niguo Silver Seed Properties Limited ikoragwo ku twina wabici igĩrĩ Kamau ya mbere ĩrĩa HQ kana head office mwena wa Thika nyũmba ile twĩtaga Thika Bazaar second floor kana Pizza Inn andũ a Thika tũmĩũĩ Pizza Inn next to Thika Motor Dealers mũndũ Thika Motor Dealers no hau ũguo nĩcio ciriganĩtie haya wabici yake ĩrĩ mwena wa bypass ena ya Kamakis handũ twĩtaga Green Spot gweciria Green Spot nĩ famous mũno Green Spot Towers third floor o wacuka lift ye kĩndũ kĩa mbere gũtũngana na kĩno wabici yake ya Silver Seed koguo ũngĩoka kũu hingo cia wabici citũ citingiaga mũndũ ũgũkũhudumiera wega ũrĩa ũngĩenda koguo mũndũ ũkuhĩrĩirie mĩena ya Nairobi Ruiru bypass mũndũ umete mwana wa Murang'a Thika na kukonge wabici ya Thika mundu agitua guthia ikari angimenya atia mugunda wa Silver Seed Properties ngũrani na migunda ya kambuni cingi maita maingĩ migunda tũramĩringithania na ũrĩa tũirigĩte na marangi ma kambuni tondu nĩ hinya mũno ukore kambuni yakwa na yaku kama ucia na marangi mekete mahananite marangi maitũ ma Silver Seed makoragwo me ma yellow na blue na white na rĩmwe nĩtũhutagia karedi hanini in short tuge marangi ta ma Telcom Kenya koguo mũgũnda wothe ũngĩona ũhana ũguo ũcio nĩguo wa Silver Seed no nĩ mũtwaraga andũ nĩtũtwaraga andũ na tarũ wiki ĩno tondũ kwĩna maũndũ maingĩ ũmũthĩ nĩtũgũtwara mũndũ wothe ũngĩenda gũthiĩ ũmũthĩ na ndĩmũcokerera namba ya thimũ nĩguo akorwo akĩhũra 0711 082 223 0711 082 223 nĩrĩ WhatsApp wa bica kana namba ya WhatsApp nĩ 0712 077 077 ndĩmũcokerera rĩngĩ 0712 077 077 tondu nĩ mũndũ na debica mũndũ wothe ũtangĩhota gũtũhũrĩra kana mũndũ wĩ diaspora no tũnyite na namba ĩyo ya WhatsApp nĩ egũkorwo agĩcokerio ciũria kũringana na ũrĩa ciratonya na ngauga wiki ĩno tũratwara andũ ũmũthĩ nĩtũgũkorwo na site visit ũmũthĩ ithĩ ti Tuesday kawaida tũtwaraga andũ Wednesday koguo rũciũ twĩnayo on Thursday ndĩrona twĩna holiday nĩtũgatwara andũ na tũrũgĩrĩrie Friday na Saturday nĩtũgatwara andũ nĩ matu na tondũ kũrĩ na matu twĩna project igĩrĩ heho tũtigĩtie cia tainya nĩyo tugaga ina ready title ĩtagwo Precious 4 na ina title deed mũgũnda ũcio tũkauga tũrawendia 180 no naguo wĩ distance ya mita 800 kuma Rami naguo no irigĩtwo thitima ĩ hakuhĩ kwena maĩ na kũrĩ ona neighbor rĩu mĩgũnda ĩyo yothe nĩtũgũkorwo tũgĩtwara andũ na no wega hutie njuge site visit citũ tũtirĩhagia koguo we bata waku no kũhũra thimũ kũbangana na contact person waku harĩa tũgũkuoya kana ũrĩa ũgũka wabici nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩgũtwara nĩguo Matu Baraka reke tuone Matu Baraka na ũtũtarĩrie tondũ mbica ici ciĩho na video ya Matu Baraka bwana Samuel Bogwa wa Silver Seed Properties tũtarĩrie makĩria ũhoro wa mbica ici video no tũrona ya Matu Baraka 5 wa mbere mũgũnda ũcio njoke na thutha hanini njuge nĩ well demarcated nĩguo ũcio na bara no wana bara ciothe nĩ well graded ũngĩcothia haraihu nĩ ũkuona mũgũnda ũcio nĩ mũirige mũgũnda ũcio nĩ mũirige
Faraici nĩ inyuĩ mũtemete? Faraici nĩ ithuĩ tũtemaga. Faraici nĩ ithuĩ tũtemaga. Nĩ amita cigana? Nĩ amita kenda. Nĩ ithuĩ tũtemaga. Nĩguo at least mũndũ ũrĩa ũroka gwĩka atĩ kũgũra ndageke atĩa. Ndagathĩnĩke. Koguo OKEA nĩ accessible. OKEA nĩ accessible, gũtirĩ kĩrĩa gĩtahutĩtie bara yaki. Gũtirĩ hĩndĩ ũrĩa ũrĩtuĩka ndagerera gwa Kamau nĩguo nginya gwakwa. Nĩguo. Tanjĩra na ũngĩona mũgũnda-inĩ ũcio nĩ ũkuona nyũmba ĩrĩa tũraria ũhoro wayo nĩguo mwĩroreria kĩmĩone. Tanjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩarĩ mũgũnda ũyũ? Mũgũnda ũcio ndwarĩ kĩndũ, warĩ bush, warĩ gĩthaka, tũmĩtaga virgin land. Mũgũnda ũcio ndũrĩ warĩmwo na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrekĩrwo mũgũnda-inĩ ũcio. Na ndona nĩguo gwĩ kwega nĩ gwa tĩri mũtune. Nĩ gwa tĩri mũtune na nĩ mũthaka, very fertile. Ta rĩu kuo no ngiuga nĩ kũrĩma, ũngiuga nĩ kũrĩma kũndũ ũrarĩ kwaya thumu kana fertilizer, tondũ mũgũnda ũcio tĩri ũcio ndũrĩ ũrathũkio, na koguo it is very fertile. Kũu nĩkuo kwa ngiri 180? Kũu nĩ kwa ngiri 200 ma 20. Kũu nĩ kwa ngiri 200 ma 20. Kwa ngiri 180 kũretwo Precious 4. Precious Garden 4. Tũkĩmeta 4 nĩ tondũ nĩ harĩ series ya Precious ingĩ tũkĩendetie. Rĩu tũtikĩrĩ ya kana nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Nĩ kuhanĩrĩirie? Nĩ kuhanĩrĩirie. Ngwĩciria kuma Baraka 5 gũthiĩ Precious 4 nĩ kilomita ta 3. Nĩguo. On tarmac ũgĩcokeria gũtonya mita 800. Tareke ngũri handũ nĩ handũ ingĩ mũno Mbũgua wa Silver Seed Properties. Nĩkĩ kĩngĩtũma kũringana nawe Mbũgua mũno maũndũ matarĩ maingĩ mangĩtũma njoe mbia ciakwa bonus iho ndĩraheo ya kahũa na macani, tũbeca tũrĩa nyendagia iria, tũbeca tũrĩa thũkũmaga na tũbiacara twakwa, kamũcara ndĩhagwo, njoe mbeca icio ndĩcirehe gwa Silver Seed Properties manyenderia gũkũ matu. Wa mbere nguga tũrĩ andũ reliable. He kĩndũ twĩrahagĩra kĩndũ gĩtagwo customer service. Gwa Silver Seed ngwĩciria ona kamũira wanjĩtie kuga ũrĩa ũrenda wambaga kũheo gĩkombe gĩa cai, mũndũ akaigua nĩ amũkĩrwo wega. Tũrĩ andũ reliable. He kĩndũ kĩngĩ twĩrahagĩra kĩndũ gĩtagwo delivery. Nĩ twĩkaga delivery, nayo nĩyo mũno ĩmataga maũndũ maya mangĩ mothe tũngĩmeheria. Delivery nĩyo ĩmataga. We deliver. Nona kama ũgũkorwo biacara-inĩ mĩaka 5 mũgĩtonya wa 6 ũtekũigua kaũndũ ithe ndĩrona nĩ wĩra ũrarutwo. Nĩguo. Rĩera rĩa matu rĩhana atĩa? Kwa matu nĩ kũhiũ gũkĩra gũkũ Kiambu kana Nairobi. Nona kuo ũngĩrora thĩinĩ wa agriculture kũndũ kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ nĩkuo kũyendaga irio nyingĩ na nginya matunda, tondũ ndigwĩciria ta Kenya tiga nĩ mĩena ĩno ĩkoragwo na ũrugarĩ no gũkorwo tũkĩona matunda. Matunda ngũkũ, indo icio ciĩkaga wega mũno. Koguo kũndũ kũu mũndũ angĩhota tu kũmenya ũrĩa kwĩbanga na maĩ na ũkorwo na thitima na kũndũ kwega mũno gwa kũrĩma. Community yako ihana atĩa? Community nĩ very hospitable, nĩ andũ wega. Tumetaga Mũthoniwa arĩa tũtirĩ mbara ona hanini. Arabu nĩ ũndũ wa overtime gũkorwo atĩ hingo ciothe mĩgũnda nĩ irendio kũu, nĩ gũkoretwo gũgĩtonya andũ kabira ciothe. Koguo rĩu tũrorete kwanjia gũgwĩta taũni cosmopolitan. Good. Mũgũnda ũyũ rĩ, njĩtĩkĩria ngũri ciũria. Njũria. Mũgũnda ũyũ Mbũgua rĩ, nĩ thaa ici wĩ moko-inĩ ma Silver Seed Properties kana wĩ moko-inĩ ma original owner? Mũgũnda wĩ naũ? Mũgũnda nĩ witũ. Thaa ici tũkĩaria nĩguo process ya transfer rĩtwa rĩkorwo rĩgĩkinya mwena-inĩ wa Silver Seed gũkorwo ĩkĩrĩka. Ona ndigwĩciria nĩ gũkorwo ĩkĩnina wiki ĩno. Kumania na hau nona na ithuĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia wĩra witũ tũkorwo tũkĩgarũrĩra arĩa megũkorwo mekĩte atĩa magũrĩte. No tiarĩ nĩ hĩndĩ mũrarĩkia process ya gũthima gwatũra? Gũthima nĩ tũthimĩte na gwatũra. Tũngĩcoka process-inĩ ya kĩndũ twĩtaga due diligence nĩguo menye mũgũnda kana nĩ waku kamwe ũkĩnyenderia. Hau nĩho hokaga gũthimĩra, na twarĩkia gũthima na twaiguana kĩndũ gĩa kerĩ tũcokaga nĩ gwĩka bush clearing na gwatũra before tũkĩte gwĩka atĩa kwendia. Ta tũririkani na mbere ya thimũ? Na mbere ya thimũ nĩ 0711 082 223. Mesevu mwiroreri mete Silver Seed Properties 0711 082 223 na nambeo nĩ ũramĩona screen-inĩ yaku ya thimũ. Waranĩrie nao nĩgetha wĩgĩre na kĩndũ kũrĩa mwena wa matu. Ngoria rĩ, tondũ ũguo nĩ mwatũraga rĩ,
Ondo mwana guthima cia ici ire. Na by the way mundu rajiri he kambuni mo starakinyia biu. Ithimi. Mukero ni 50 kwa igana no ngithi guthima ugakora tiguo. Utajira atiri no uthimaga no waturaga. Gwatura nie ndingiatura. Tuheaga andu metaga twitaga surveyor wira. Na surveyor qualified na mundu uthiete cukuru na akaheo marua ma gwika atia makuruta wira ucio. Surveyor mundu thomeire wira ucio wina marua na akahetokio ni thirikari mundu wina marua make. Uguo tika magwo kinya umakinya. Asa ndungikinya makinya okay no gethimera no riu namo maku matingikihetoka tondu ndukire na marua ndungihurirwo maratathi mau muhuri. Ingekora mugunda timukinyue riu hande ndo tare mwiroreri. Ungekora mugunda timukinyu uria wiritwo na ni wagurire ri mundu angika ate. Hau ni kuringanaga. No uthitange survey ucio mwaturi. He instances onge muthitanga na he irio tangihota kumuthitanga. Tondu taru tungiuga ni kia ndakwera ni 50 by 100 ocokio kore kina ka point kamwe gatari hoi taito ungithoma taito ikaragwo yandikitwo approximate. Approximate area. Ndegekorwo exact. Ndegekorwo exact tondu tungiuga okay gukira iria twetaga cadastro icio cikoragwo iyo ndioraga. No yo icinge ciothe tugaga niki approximate area. No ningio no githio kare atiriri ndakwera ni 50 by 100 no twathima twakora ni 30 by 40. Riu hu no hote gukorwo kiuria tondu discrepancy iyo iguru muno. Thank you muno kiu na wacokia wega. Heno ndungi tutigetie guku Matu Silver Seed Properties. Matu no kumeta ngumeta ndimere moke. Na ndimaririkania site visit tugira nditoho. Ndimaririkanie umothe nditogo twarana tucione tugatwarana kwi Wednesday na Thursday tugatwarana na Saturday. Ndimaririkanie namba ya thimo 0711 082 223 na modo wothe ngienda gututumira WhatsApp namba ya WhatsApp ndimaririkanie 0712 077 077. Future ya Matu tondu we ni kundu githiangite ri na nejo no thikagireria ground yako uri future yaku uramiona atia buga. Future ya Matu iguru muno. Tungigeria gutumira example ya miena ĩrĩa ĩngĩ yothe yakĩendagio bei ĩno mĩaka-inĩ 5-10 mĩthiru. Rĩa mbere ngĩthiĩ Matu tũgĩtuĩka nĩ kwendia twendagia cia 60 na 65. Na hĩndĩ ĩrĩa ciahanire ta ciambatĩra twakinyia 100 nĩ ciarehaga thĩna mũno na customer akona tarĩ kũiywo areka atĩa araiywo. Rĩu thaa ici no igua tararia ũhoro wa 250. No menye rĩu niĩ ndĩ thĩinĩ kwĩ arĩa ndĩ thĩinĩ na mita magana maigana ũna kwĩ arĩa marendia rami igũrũ. Acio no ngwĩciria mũndũ ũngĩendia mbia nini no anga 350. Maũndũ marathiĩ macenjetie no ũguo andũ maraingĩha na gũkũ mataũni-inĩ gũgakundera kũu nĩkuo tũgũkorwo tũgĩtwara kĩndũ gĩtagwo industrialization. Ũreciria bei ĩyo ĩcenjetio mũno nĩkĩ? Ĩcenjetio bei ĩcenjetio nĩ andũ gwĩtĩkĩra mwena ũcio nĩ demand. Demand nĩ ĩcenjetie bei ĩyo. Demand nĩ njega igũrũ andũ nĩ marenda gũkorwo me mwena ũcio mũno customer nĩ athuri kana nĩ atumia? Ũmahora nĩ atĩ customer makoragwo aingĩ nĩ atumia. Mutumia ni ahotaga kugura na ihenya gukira muthuri. Ndiere rahota kumenya ratio yathiaga uguo niki no atumia aingĩ nĩ maguraga no na wathuri uria woka ugieta na kugura ni aguraga na akagura wega. Haya tugithie Matu tukugera bara ya tumete tumete riri tukumathika no nginya ugithie Matu ona umete kono nginya uretonya Thika no ndũgĩtonya taũni tũthiaga na Garissa Road. Kuma Thika ciũkaga around 56 kilometers nginya Matu na no wega hutererie hau before tukinyata Matu twina project ĩngĩ njerũ no nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmĩarĩrĩria ĩrĩ hau Garissa Road ĩkĩndũ kilomita 5 kuma Thika town. Koguo kuma Thika gũthiĩ Matu nĩ kilomita 56. Wakinya Matu town kũingĩra mũgũnda kuma Matu town gũthiĩ mũgũnda nĩ around 10 kilometers on tarmac. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũgũthiĩ tũkinya junction ya Kivandini tũcoke tu branch kuma harĩa Msingini gũtonya mũgũnda-inĩ nĩ mita magana matatũ. No yo nĩ Baraka 5. Tume hau mũndũ ũtangĩhota gũkinyia bei ya Baraka 5 kwena ũcio tũreta Precious 4 tũkũ proceed mbere tũhĩtũke thoko ya Msingini Center
ninge hau totonye mita magana manana less than a kilometer hau na mundu wa guthie maguru hau na hono hotoradia girigana riake ria 8 na no egadirikanie mwiroreri bei ici ciothe turagweta tugaga ni all inclusive haha hatire kindu hatire hidden charge hatire bese gyocoka kwirorera hatire bia gyogacoka wetio ndogetio cia site visit ndogetio cia title gutire bia gyogacoka wetio neguo good ukugete thika hena kindu kikuo ni thika ha hetagwo address kana githima thutha wa address andu aingi na makuheaga ritwa Sarama depending na mwena uria wa accessora tondu guthie hau hena bara ithatu no tonyera address theine no tonyera haria kianda no tonyera Sarama mugondo ucio wi kilomita 5 na mita 700 kuma Rami turawita Olive Court 4 twendetie Olive Court 1 rutha ici twi 4 na no wega kuhutia Olive Court 1 nginya 3 ciothe no tuheana title rutha ici turendia 4 good ni size na bei mugondo ucio turengeta size ya 40 by 80 na turawendia ciringi 700 customer agoka tukaria akaigirira deposit ya 200 tukamuhe between 4 to 6 months akorwo gikatia akirikia ni ate mundu agekana kia giki kia kiu abere ni kiega muno tondu ruku ne kodo already kune gukuru mai me hau mugonda-ine hau tore tukiaria horo wa mai me hau thitima ye hau mugonda-ine wabera kuno wake immediately na ukorwo ni rouma ku ugethie mawira-ine maku maria mangi mothe kodo kuno gore gwa kindu twetaga speculations mundu ungikorwo akiruta mawira mangi tathu wa Manchester mawira ma ngari no agore kiata kiu airige ekireke ekorwo yadi yake ngari ta icio mundu no ake areithirie ku no ige greenhouse no ni atene kodo kwena andu na waka hau uguo hau ndogokorwo wi wambera kana wi wiki na indo ciothe iria mundu afataraga maica-ini cieko actually neighbor ni sukuru wa Catholic hena sukuru manene hau yetagwo Juanita High School vaire tu ekindo mita 800 kuma mugonda-ini ucio kwena mathibitari police station ndere kora ikugo ono giteri wekwo kwa wingi neguo na no theka ni atwikire city irorete gutwika city irorete kuhe teacher smart city neguo ndiraigwa maundu maria maroka kundu kou ri ni maundu ma gucenjia theka muno koguo kia 700 thaa ici miaka iri tatu iroka nige gacuti kuma 700 igwe ke makiria ma 2.5 ni possible 2.5 million no possible afu menye hefarere hari gatuanyaga na ntaragikirira rabia rathie gereira na kuria munyo koguo ne gukorwo igikuhiriria ona gikonde kuhutia ciina ici ici cigukorwo ci na mbere yayo koguo accessibility gukorwo injaga muno yatirire bogua cia ici na taito mugondo cio ni mweru muno tondu ngiririkana haria muico ni wiki igire tweregaine twakoretwo tugane tuninite koguo tu akwaite thutha ucio koguo na hindi tu process-ini taito iho matha taito iho na hindi tu process-ini ya gukorwo tugikatia tukimecenjia yo kirito-ini ria kambuni riu yoka kwiritwo ria kambuni icoke process yenge already nitumikite ya due diligence guthima mugunda gutinagia riu kugwa rukire gitigarite ni twarikia kugarurirwo tucoraka kindu gitagwo mutation ekaheo namba mugori okagora agatasainira transfer tukamasainira transfer agatwika ni agarurirwo within icio cia theka citire maundu maingi icio kuringanaga na mugori icio na ungiuka to muthi na mutation ikorwo ni ndekuwe na tutekaga between 1 month to 2 months maximum etaiga kwikorwo ikiwe indo cigakorwo cia mundu Olive Court 40 by 80 kuria theka ciringi 700 Silver Seed Properties ni mara kwendera indo ici na thini wa studio tuna CEO wao Samuel Bogwa na CEO ari guka kamenya maundu na marore maundu ni fio CEO ni we muico CEO ni we muico no njuge mugondo ucio wa Olive tondu wi hakuhe na wabici itu ucio gutire hende tutangi gutwara ungigwa no na ndagika igire ciaku cia kwiya wira-ini no guthuke kwa Silver Seed bata ni ukorwo tumenyethetie
tukorwo tukubangite na ndirikanie mwiroreri tutirarihia transport mutirahagia mundu transport tutirihagia na gukuoya tugakuguthukia gwa gukenia tugakifuata procedure icio ingi na riu ri ko mundu uyu mwake akumurihia niki na ngari ni rakenywa maguta heke twetaga costing mundu mu mothe makoragwo me marore mundu mu mothe makoragwo ya mundu ngithondeka riu ni hindi ona guthia out na moka na ngari ya free ona na moka tamatu no wanaga naguo kando makuga megucukira matu gacoka ukaigua ni uhiki urare na hau ukamenya cio na maheo lift no tutikiragia neguo tondu ngari no ngenyura maguta ukiria magekaga rimwe bokaga bari iki ugagitwe kana wagitwara ngari na andu ta 5 atatu kana 4 ni macuka mathie ki moga magotiga guku ukamenya ningi ni uhiki meguthiaga kuri andu maigua guoya kwa andu metigiraga tondu wa maundu manonio tore ukugeta tukambire ribona bogua ndina ndugi muno meruraya kwaja kuria America na Britain ko die na ndugi muno akwa no ni kuigwa mundu cio ikurania ena kaguoya ni tondu wa narumwo ni nyoka ona akamukwa agekata ni mwahutie riu akagori we haku kadigane na acio ngi mundu okane agetetera hake Silver Seed Properties ni handite wega muthingi ni wa wihokeku wa kwihokwo no njugi oguo tondu taru ndena customer aige no na he umwe witu wetagwo Madam Ruiza okaragwo kuria Dubai madam ucio ona maita maingi aguraga atonete na ndari kwayaga gutuma mundu no ru nani njugaga atiriri ni undu wa gukorwo na affirmation kana kindu kiu kihoi ni wega gatuma mundu agoka kona no angikorwo ndungimwitikia kimarihie tondu ithue bia citu ciothe citumagwo kambuni-ini na menya ngithoma ritwa Silver Seed kiorio koria o director Silver Seed tukamahe account makariha no na mundu ucio ngiaga kumwitikia igana kwa igana ate no akwere document yaku taito kwina njira nyingi cia gucituma ta DHL nditumagira mundu kuria ri tondu rimwe kwa andu magithukire muno magakoma magithukia wira uyu wa migunda magatuma andu maigue nguo andu metigire gutikira andu advantage one yet ni urakenda kugura ni uraigua kienda ni getha ukige na uikaro ugie na wako ugie na handu ungita haku kwe magithukiria no ndegwa Silver Seed Properties inyo mwera-ini riayo mwera-ini riayo ithu tutihutagia kindu kia mundu na muno ni gukimenyera tukimenyagirira joy ikoragwo we muigithia woka waigithia na ithue ugacoka ugatuika no wana kiria gigiaku na tugakena muno tondu ona ni ingi maikaraga uguo kaigua na magwetera kuhingura kwa nyumba mugunda wendirie no gikatia no kiriganiro riu ukaigua we mundu mukeno as much as we wira waku ari okwendia ukona mundu ucio gikeno kiria na kia kihingura nyumba yake you share the joy he mundu ajira atire bogua ajiraga ati mugendaniria mugunda na mundu ri ta mwatuika thoni mutwikaga thoni uguo rugo guthiaga mutwikaga thoni riu uguo mundu mau mathiaga mekuo ugakora nginya he mugunda twendetia 2018 iyo mundu ana nduri na namba yake tondu tokorwo mutiaritie nake direct no ni undu wari akenire tondu we niwe wari director kana niwe wari at the forefront ya wira ucio ukaigua ni akena muno ujuria mundu no abuka na bia cigana ucio wa Olive Court mundu no abuka na 200 ori oge wa Baraka 5 ori wa 200 ma 20 mundu no abuka na 100 na wa Precious 4 mundu no abuka na 100 na no wega ndamaririkania namba ya thimu 0711 082 223 namba ya WhatsApp 0712 077077 kubuka mugunda ni kuga ati mugunda ucio ni dauroku mugunda ucio no auroku ndungenderio mundu asa ona ndungionekana system-ini tondu booking ito tutumagira CRM na every sales person nginya nie ndi haha ni ngoragwo na CRM yakwa thimu-ini ati ungiuga mothe na wa buku ngwamba njikire details yaku haha CRM-ini yakwa reflectaga system-ini nene kugo kia kiu gitinge tuikana gia gwika atia
na gĩa kwendia mũndũ ũngĩ tondũ gĩtingĩkorwo kĩho tondũ nĩ andũ manekora hatĩka-inĩ icio cia kĩrĩa andũ nĩ mekoraga hau kũgucanĩria kĩea ĩtagwo double allocation na nĩ njũru ngakwenderia ngenderia ũngĩ ĩyo nĩ njũru mũno ithuĩ tũtiĩkaga ũguo tũtũmagĩra system ona rithiti citũ ciothe cikoragwo ci system generated. Rĩu ngwenda bwana Samuel Mbũgua uge ũhoro angĩkorwo ũndũ itakũrĩtie ũndũ kwenda kwĩra mwĩroreri witũ wĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri na wĩ nja ya bũrũri no ũhũthĩre ndagĩka ĩyo ĩmwe ũkĩmahe o kaũndũ kuma gwa Silverseed Properties Limited. Wa mbere nĩ gũcokeria mwĩroreri ngatho nĩ the continued support na ngamera matikariganĩrwo maikara magĩkaga atĩa makĩhũraga thimũ kĩu kĩnini wena kĩo kana kĩu kĩnini ũrathũkũma ndũgakĩire tondũ kĩu rũciũ kũringana na wakĩiga hamwe wacicokanĩrĩria nĩkĩo gĩgakũhe handũ harĩa hetagwo hau haku mũndũ wonaga tũbeca twake eno by the way ndacokire kũrealize andũ mona mbia na mũico wa mweri he mũndũ rĩngĩ onaga mbeca ciake mwaka maita merĩ kana thutha wa mĩeri ĩna ũguo angĩbuka nĩ mũkũmũigĩra nginya akona hĩndĩ ĩyo gĩoka kirie nĩ twĩkaga ũguo na njĩraga mwĩroreri oke aria na ithuĩ na waigua nĩ ũratigĩra kwaria na sales person iye mwĩre ndĩrenda kuona mũndũ ũcio waragia TV-inĩ oke nĩ ngũkũhe a pyramid payment plan yaku kũringana na ũrĩa wonaga mbia ciaku tondũ tugaga ithuĩ nĩ twakomodetaga kila mũndũ. Good, thank you muno bwana Samuel Mbũgua reke tukinyie hau magwa Silverseed Properties. Asante. Good. Njoroge agĩthĩnjio kana broad based Njoroge agĩthĩnjia rĩngĩra rĩu na broad based analysts, broad based interview ayũkona andũ ana nake wa gatano ũguo wakang'ethere kĩoimere tũcemanie hwaĩ-inĩ nĩ ndĩ na mohoro ma hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe na thaa ithatũ na hwaĩ-inĩ mũthĩ nĩ ngona mũndũ ũtaũraga mũndũ aragi na ciĩko ndikana ngũneo ũrĩa Njoki wa Chege, Liz wa Ngari kana Tracy wa Irimũ ũmwe wao nĩwe tũkoragwo nake hwaĩ-inĩ tita rũci tita gũkũ kumagwo